Thutha wa kũgĩa na gĩikaro na ikundi ngũrani kuma gatagatĩ ka bũrũri gĩgĩtongorio nĩ ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ, mũthabara wa kũhũrĩra BBI ndebe werekeire Githurai gĩa 45 kũhĩtũkĩra Rwesambu kũrĩa mũingĩ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Icera rĩa Raila matũra-inĩ maya rĩkĩhũthĩka ta ũrugũria wa kambĩini cia BBI cierekeire gatagatĩ ka bũrũri, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũri nĩ kũrenga kwa rũrigi rũrũ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Githurai gĩa 45. Kutoka sasa ni rasmi kwamba baba amefunguliwa mlango ya Mount Kenya. Akĩarĩria onjoria thoko-inĩ ya Migingo, Raila augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩhĩngĩca thabarĩ yake ya kwendia BBI gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Hapa mkoa kazi ni nyumbani. Mimi nikija, mimi ni mdhoniwa. Kuna mwingine anaweza kunizuia kukuja? Nitakuja. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkĩũrio kũnyita mbaru riboti ya BBI kuona hamwe na kũrehe ũiguano wa bũrũri no ĩrũmbũĩtie mũkenya wa gĩkĩro gĩothe arĩ mwonjoria, mũndũ mwĩthĩ kana mũtumia. BBI inaleta Youth Development Fund. Na hata kina mama watakuwa wanaweza kukopesha pesa hapo. Unakwenda unakopesha pale na kuna kulipa interest hata mpaka baada ya miaka 7. Hiyo iko ndani ya BBI. Ikipita tu namna hii pesa itakuwa imewekwa pale. Vijana watakwenda pale na kukopesha pesa kuanzisha nao mabiashara. Raila na batoni yake makinyũrũria na njĩra nene arĩa marahũra BBI makiuga makoretwo makĩenderia mũingĩ wa bũrũri ajenda itarĩ na mwerekera. Nĩmũrĩhenagio na hurubaro. Andũ a Nairobi tia hurubaro. Andũ a Nairobi nĩ maũndũ manene. BBI ni kazi. Sawa. Sisi tunaleta kazi ya maana. Na tondũ mũkĩokaga kũguna mamwe ma maũndũ marĩa aikari na onjoria gũkũ Githurai merĩirwo nĩ hamwe na gwakĩrwo kwa ndaraca ĩrĩa ĩgũkiranĩria reri na oho mĩhango ya gwakwo gwa thoko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwararamio nĩguo gũtigĩrĩra onjoria othe nĩ magunĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũĩ wa Mwangi.